Kwa mĩaka karũndo rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ rũkoretwo rũgĩthura atongoria kũringana na mĩthingi ya gĩkabira, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte o gwĩthurĩra atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũhana ũguo, atumia a rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ mathondekete gĩkundi gĩa kũnyitithania mĩhĩrĩga yothe ya rũrĩrĩ rũu nĩguo kweheria ngucanio na rũmena gatagatĩ kao. Makĩaria marĩ mwena wa Kekonyikie kaunti-inĩ ya Kajiado ya ithũĩro thutha wa kwendekithia ũmwe wao kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta na tigiti wa kĩama kĩa ODM Daniel Tinai, nĩ maugĩte matikenetio nĩ ũteti wa kũgayũkania Akenya na mĩthingi ya gĩkabira. Tungependa kuwa na siasa ya amani, siasa ya heshima. Akinyita ũhoro ũcio mbaru, gavana wa Kajiado David Kedienye nĩaugĩte nĩakenetio nĩ ciĩko icio, akiuga ĩyo noyo njĩra ya kũnyitithania mũingĩ harĩ kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Nawapongeza akina mama kwa sababu ya kutafuta amani, kwa sababu ya nchi yetu na kwa sababu ya kaunti yetu. Rĩtana rĩu nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ngũĩ na ngahĩha cia kĩũteti mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.